Akiaria hindi ya kuheana ceki cia makiria ma milioni 3 kuri aria maragunĩka cukuru-inĩ wa Siakago Girls, mũmbunge kaunti-inĩ ya Embu Pamela Njoki augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria airĩtu arĩa matahotire gũthoma nĩ ũndũ wa kuoha nda kũhingia mĩoroto yao ya gĩthomo na nginya ũtũũro wao. Siku ya leo tumeweza kupeana cheki katika Embu County, na cheki hiyo ni ya kushughulikia wanafunzi ambao takriban 400 wale ambao wanasomea katika secondary schools na colleges, na katika program ile tunaita Restored Hope ama kurejesha tumaini, kushughulikia wale wa mama ama wasichana wale walipata mimba wakapata watoto wakiwa shule kidato cha kwanza, za pili, tatu, 4 na lakini hawakuweza kumalizia form 4. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩ arugũrĩtie mũbango ũngĩ o ta ũcio wa gũteithĩrĩria anake arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmbeca, na akongerera atĩ wabici yake kũgerera mĩbango ĩno ĩratanya kwandĩkithia ayuthi mathomo-inĩ ma kothi cia moko kũrĩa mekũgĩa na ũhoti wa kwĩrutĩra wĩra na kũruta kũndũ kũngĩ. Kujiajiri ni mzuri ya juu, kama una kozi ya mikono Kenya saa hii ni mbaya, ni kumbaya. Hatutasahau juu atakuwa sasa ametuondoa from a desperate place, akatupea matumaini. Arĩa magunĩkĩte kumana na mĩbango yo ta Evelyn Mwende wa ũkũrũ wa mĩaka 20 rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena nĩ amu nĩ mekũgĩa na kanya ga gũcokia kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa gũthiĩ na mbere gũthoma macukuru-inĩ kũgerera mĩbango ĩno. Nilidrop shule 2019 juu ya kukosa school fee, nikaenda nikaolewa for 4 years, maisha ya ndoa ikakuwa ngumu, nikatoka struggle sana nikiingia shule, mamangu hakuanga na fees, so 2024 January our mom Double Hen akatuchukua akaturudisha shule, sasa akatulipia fees yote ya the whole year. I'm happy, sasa niko form 3 naenda form 4. Nafurahia sana juu walidestall hope yangu na pia hope ya wasistangu. Shule hakuna stress juu nimelipewa kila kitu, alinibaia uniform. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.